Hĩndĩ ya kambĩini ya gũthomithia matereba hamwe na mũingĩ bata wa kũgĩa na wĩmenyereri barabara-inĩ mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ rũhonge rwa kũramata ũkuui na wĩmenyereri barabara-inĩ rwa NTSA, ũnyitanĩri-inĩ na ene mathukuru ma gũthomithia ũtereba, Akenya nĩ mahinyĩrĩirio gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgitanĩra. Isaac Mũgendi nĩ ũmwe wa arĩa manakuruhanio mũtino-inĩ wa barabara na aratarĩria atĩ wonje ũrĩa akoragwo naguo umanire na mũndũ kwagarara mawatho ma barabara, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie we kũrengwo kũgũrũ gwake. Ndereba ũrĩa watũkũnire arĩ mũrĩu biũ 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 100% tondũ ona horua nĩ andũ nĩ atĩa eka akomeire o steering tondũ arĩ mũrĩu biũ biũ akiugaga mekũ arenda akĩringa ndĩmarĩbe. Mũgendi augĩte atĩ andũ mangĩtĩkĩra gũthingata mawatho maya, mĩtino no ĩnyihe na njĩra nene kuona atĩ mũtino ũrĩa atũngirio nĩ wamwagithirie thayũ kuona atĩ thikũ ici ndangĩhota kwĩhang'ĩra hamwe na ciana ciake. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa NTSA, matereba nĩ magĩrĩire gũthingata mawatho ma barabara makĩria mahinda-inĩ maya ma thigũkũ na nĩguo gwĩthemanaga na mĩtino ya barabara. So tukizingatia hiyo, tunaazimia kuipunguza vilivyo, hata kama inaweza kuja chini ya 10% tutashukuru sana. Ongereirie atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ nĩ gũkoragwo na mĩtino mĩingĩ ya barabara na rĩmwe ĩgacũngĩrĩrio nĩ matereba matathomeire wĩra ũyũ wa ũtereba. Ene mathukuru ma ũtwarithia wa ngari makĩũria matereba gũtigĩrĩra atĩ nĩ makua athii wega marĩ na gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire na matigatware ngari marĩ arĩu. Andu matware ngari matari arevi, ndugateng'erie ngari, nduka overload, ndukeke overtaking utonete barabara nĩ kiria, no ũcoke ũmenye hĩndĩ ciothe ũkoragwo ũkipĩte mwena waku wa left. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno atwarithia maũndũ ma kĩmeciria nĩ mathomithĩtie atwarithia aya kwagaga gũkoragwo na meciria makĩria makĩhũthĩra barabara kuona atĩ kwĩna mogwati maumanaga na thĩna wa kwaga wĩigĩrĩrĩki. Ũgĩtwara ngari tiga gwĩtĩkĩra kuoya thimũ, wabũrĩrwa thimũ erereka ũpaki ngari kana bikibiki woe thimũ na wĩtĩkĩre gũtuĩka mwĩhokeku, ndũkauge wĩ kutuci na wĩ Kĩrũgũya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.